Ugatua Top Care mushie waku mwihokeku wa woigithia na reu twe na funga mwaka na Noro TV. Ni mambo maria tukwaririye Inoro hwaini. Tukamwambia rais wetu, wewe tulia, hakuna kitu tutaandikania na wewe. Wewe ni mtu mzuri na ni Mkristo na ni muungwana. Tutakupatia kura yote ya Mount Kenya. Na wewe ukipita utupatie vyeo, utufanyie kazi. Thirikari kwiranira kurekereria tabarira iria sherirwa ikaria Nyandarua. Kabuni ya utabia wa hinya wa thitima kugĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ. IPOA gũkĩrĩra ũnene wa borithi nĩ kũhe maabitha a borithi wĩyathi mũkĩrũku. Gatha cia mwanya muno makiria oro hari ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inoro TV ciarite wega tha emwe mathaa ma hwaini mathaa ma gukumenyithia maria tukuharirie mutauri tuna njira cikone stand kinyaji njirako Ken wa crime. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ kũrekereria ciĩranĩro iria yereire mũingĩ wa Nyandarua kuona nĩ mathukĩire hanene ũhotani wa thirikari ĩrĩa mombĩte na President William Ruto. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩhara Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa Minister wa maũndũ ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro Rebecca Miano, Rigathi augĩte thirikari nĩ ĩkĩte ũthuthuria mũkinyanĩru mũiria maminister na atongoria angĩ arĩa mekumiteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Tutapokea na pia tutaendelea na neema zako. Na mimi nataka nimpongeze Rais William Ruto kwa sababu pia yeye ni muungwana pia. Mimi na William Ruto president wetu hakuna kitu tuliandikania na yeye. Mimi nilimwamini na akatuamini. Tukamwambia rais wetu, wewe tulia, hakuna kitu tutaandikania na wewe. Wewe ni mtu mzuri na ni Mkristo na ni muungwana. Tutakupatia kura yote ya Mount Kenya. Na wewe ukipita utupatie vyeo, utufanyie kazi. President William Ruto hatukuandikania. Ametuita akasema Nyandarua nilisema nitampatia waziri, munipatie majina 10. Tukampatia. Akaangalia hiyo watu 10, akaona anayofaa zaidi ni huyu mtoto wetu Rebecca Miano. Ni Mungu. Kabuni ya utabia wa thitima ya Kenya Power ĩrĩ ũtongoria mwerũ thutha wa ithurano iria itabanĩtio mũcemanio-inĩ wa kũhinga wa mwaka wa kabuni ĩno. Ithurano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũthura bodi njerũ ĩrĩa nĩ ya memba mũgwanja. Wangari Maria Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kabuni ya Kenya Power wa kũhinga mwaka ũrĩa ũracemanirio kũgerera njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩguo amemba mũgwanja marathurirwo agũtungata bodi-inĩ ya kabuni ĩno. Minister wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u nĩwe ũcokete gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Minister wa hau kabere Ukur Yatani. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira akĩoerera gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Gordon Kihalangwa. Mũrũgamĩrĩri wa tene wa kabuni ya Kengen Engineer Albert Mugonjagi onake nĩ egwatĩire mweke bodi-inĩ ĩno. Angĩ maiyũkĩtie mĩeke gũtungata bodi-inĩ ĩno nĩ hamwe na wakiri Joy Brenda na CEC wa tene wa kaunti ya Nairobi Veska Kagogo. Hamwe na angĩ arĩa maikĩtio nja nĩ mũikarĩri gĩtĩ Vivian Yida, Aaron Rigela, James Getifa, Sarah Boya, Yilda Kimolo na Kairo Thuo. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Ruhonge rwa guthurima murutire wa wira wa maabitha a borithi ni ruikaine ta IPOA nirutariirie kwaga kuiganira na miario ya munene wa borithi Japheth Koome akiuga ruhonge ruru ni rweragirira mwena umwe. IPOA yugite wira wao ni gwika uthuthuria baraginyo matari na muthutukanio. Mase wadia wa muriithi niwe na ripoti ino. Musitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa ni kusema shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi? Ni kule nje tu kusema shika fulani, shika polisi huyu. Ni miario ya munene wa borithi iria tumurite ndereti akiuria maobitha ma borithi mabuthagire binya wao kugacirithia ugitiri, undu uria umenereirio ni rubonge rwa kuthurima murutire wa wira wa maobitha aya. Muikarigiti wa IPOA Anne Makori akiuga wira wao marutaga gutari muthutukanio. The police have this full support from both IPOA and the public, including when they make a decision that may result to the use of lethal force. However, the same supreme law that empowers use of force also calls, in equal measure, an account for some of its eventualities. Makori augete IPOA erutaga wira ta uria yathiriirwo ni gatiba, ta uria monanitie wira-ini uria umakinyagira. Out of the more than 20,000 complaints that the authority has received against the National Police Service, only less than 500 have been forwarded to the Office of Director of Public Prosecutions with the recommendations to charge. Miario ya munene wa borithi itekenetie ona ikundi cia kurwerera iboto cia muingi zikiuga maobitha ma borithi magirirwo ni gukuaga mabetia mao riria mekika rungu rwa wathani wao. Attack of IPOA is aimed at threatening the authority from doing its constitutional and statutory obligation of holding the police accountable. All persons and government institutions are accountable to the people of Kenya and the Constitution. Kenyans are supposed to run to the police when they fear for their security. Yet such remarks are only meant to make Kenyans run away from the police because they fear that they might use excessive force. Ikundi ici ciugite ikuthi na mbere na gutetera aria matari na teteri na makiria aria mageragira ruo moko-ini ma maobitha ma borithi ona matari na mabitia. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, wadia wa muriithi. Ikundi kia atwarithia anduthi tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni maheanite uteithio wa irio mucini wa kumenyerera ciana wa Otto Hoffman kou Thika. Atwarithia acio maranyitanĩire na kuhothania kiria kinini marahotire na kugurira ciana icio irio iri njira ya gutamburukia guoko kwao hindi ino ya mambura. Wajukwa Kimanini arahariria riboti ino na ona twacokereria ni tukumiamukira na tugicokereria. Nuthu ya athuri a Gikuyu marorete kuinikireria kimera kia mambura ma irua ria mwaka uyu. Waithira iki wanogerera uguo nyumenda kuonaga burodi wa John wakwa aranguriire nona kae gukere bara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia migunda na kuria marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha Thika nyita barabara Garissa Road hetũka address hau hetagwo Sarama naguo mugunda naguo depote baraite migunda turamendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 riu turamendia na ki 6,500 etano tareu tungimonera ko ndwario na aria nene hari Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis, no ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Feliz Navidad. Rotire gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, akelele. Hizi ndio ndregwa dagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your dagima maraugira macokeri investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa dagima nĩcio ũraheo. Na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Namba cia thimu 0740 380 381. Na nikio dagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho tondũ Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Brot cia 50 by 100 Joska Phase 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550 ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Orige tugacokereria muthia-ini wa mwaka hindi ciothe niguo athuri a kiama hamwe na ngwataniro ingi itabanagia magongona ma irua kuria ihe iria ciarikia kirathi gia kanana maruithagio na gutuika anake. Na riri kimera kia irua ria mwaka uyu kirorete gutirihwo ndudu cia athuri ni ihenya-ini ya kurikia mambura ma ithemba thutha wa imwana iria iraumira kuheo rika na kurekererio kuinuka. Charles Gikuga Kariuki wewe na ripoti no makiria. Kumana na gucenjia gwa kalenda ya mathomo bururi-ini, magongona ma irua maratabanirio maita meri. Oguo rika riheanirwo mweri wa kana na kuongerereka muthia-ini wa mwaka athuri a kiama matabania igongona ringi ta riri. Gutire mundu ungi wageire kuma na nja. Muciari ni twamukania mutigetikire ciana anake guthii gutonya kuu kwambiriria kugia mwana uyu. Ithemba ni thutha wa athiguka. Hamwe na kunyua rweji, anake aya mahetwo motaro mege maine na mitugo na unduire wa Mugikuyu, meikarire miega na witikia wa dini na githomo kia mabuku. Tondu mwana gutonya guku ni tumeraga mathie na mamenye matigira athuri mwana. Na riu muthi uni kiorona mena gikeno ni undu ni moka mona ciana ina riri na turutite wira na githomo giothe kiria tungirahotire kumethera ni tumetheire kuringana na karanja wa Kabiru uria niwe munagatho igongona-ini riria rihaririirio ni ndundu ya athuri athingira wa Aramati Kiambu. Kuma athuri mayukia uigiririki wa kuramata mwana wa kahii ni mahotete gucokia rui mukaro. Kuma twajia kuruithia ni tuonete ugaruku munene muno wa anake aria magereire mutaratara-ini toyo tukoragwo naguo guku kwa Aramati. Tondu kwina aciari aingi muno matangihota kurehe ciana ciao igerere irua-ini riri ria Mugikuyu. Imwana itanyiheire 200 ni ciumirite thutha wa kuharirio na kuneanwo moko-ini ma aciari na kurumirira hari aria mekuhota igongona-ini ria ithemba.
Ikiri uguo athuri makienda thirikari cia kaunti kumateithia niguo kuhota kuhuthiria aciari murigo wa marihi nao magatanaha aria mararua na kirira. Oho athuri aya makienda guikara thi mari hamwe na kuma na mutaratara na mubango wa uria irua ririthaganagio na kirira gukorwo kiri kimwe guothe bururi-ini wa Mugikuyu. Marie mugambo mwe twarie kimwe tubange rucio rwitu kimwe kireyuko kina uniform nigetha ati ona njiaro iri coka kuma hari kiria tureka umuthi iri korwo ikiaria kimwe na gigakinyira rurire ruothe haria rwaruga. Anake aya marikia kuheo rika na mwerekera wa muturire na waciari magakundio ndeto na utaro wao, no aria onohi na thorania makiheo mukana wa kuherithia kana kuguoyohia anake aya na njira o yothe. Hindi ya tene ni anake ni mahuragwo magitagio indo cia murangano, no riu umuthi iyo ni criminal offense. No ruriri rugitherema na kwarama kuona nao airetu arika riri onao makoretwo magikinyukithio makinya ma kuheo kirira na kunorwo hakiri niguo ruriri rutikahuke. Tumaheaga mataro ma muikarire ma muturire nigetha ona imwana citu riria cikagimara cituike cia gwetha atumia magakiona gwa kuruta atumia. Ni gutiriha igongona ria irua ria mwaka uyu anake makinengerwo aciari ao niguo guthie kuramata rika ria ituika. Gikuyu akiuga rika na nyumba itiumagwo. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gikundi kia atwarithia a nduthi tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni maheanite uteithio wa irio muciĩ-ini wa kumenyerera ciana wa Otto Hoffman kuria mwena wa Thika. Niguo kwirita riboti yo nira haririo na lirikite gukinya. Muciĩ-ini wa ciana wa Otto Hoffman tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni gikundi kia atwarithia a nduthi aria makuagira Thika magikenanira na ciana iria cikaraga muciĩ-ini uyu. Atwarithia aya matiranetie wira wao na guka gutindania na ciana ici guku makimagurira irio iri njira ya kumonia wendo na kumakuatha hindi ino ya mambura. Tuona ni wega mbere ya guthie Christmas tumaterere mbere nigetha ona ithuĩ tũgĩthiĩ Christmas ri nao makorwo ona twamatigira kanyamu karia onao magakenera muthenya ucio wa Christmas. Ni uru kuona riria mwana waku araria na hena mwana ungi na hau tari gia kuria ona ye ndungĩigua wi mukenu. Nikio tuonete wega tuke guku ona ithuĩ ciana citũ igĩkena nao makene. Kwa ihinda atwarithia a nduthi makoretwo magikuruhanio na ciĩko cia waganu, no aya moigĩte nĩ marenda gũtheria mbica ĩyo na kwĩrutagira na kĩrĩa kĩnini menakĩo maũndũ-inĩ ta maya. Nĩ tũkoragwo rĩngĩ na rĩngĩ tũgĩka tũmaũndũ ũguo twa gũteithia. Rĩu kĩrĩa gĩatũma nĩgetha tondũ ona he ũndũ ũkoragwo wĩho wa andũ a nduthi atĩ andũ a nduthi nĩ mekaga maũndũ moru. Nĩ wega mũno na arĩa mena kũu nja mamenye atĩ andũ a nduthi to kũgwetanagio na maũndũ marĩa moru, nĩ marĩ maũndũ mega mangĩka. Na no nyende kwĩrwo na andũ arĩa angĩ a nduthi mena kũu mũngĩũka na ithuĩ tũkanyitanagĩra na inyuĩ kĩrĩa mũndũ ekuona ciana ici nĩ tũrĩcirehagĩra na igakena na nĩ cigatũrathimithia kwĩ Ngai nĩguo tũtigatige gũtiga hĩndĩ ciothe tũkĩonagio maũndũ maitũ no moru mũndũ wa nduthi mamenye ona andũ a nduthi me maũndũ mega mekaga. Makoretwo makihothithania o wa ciringi iria riu magurite bando cia mitu ya ngima, micere na maguta ma kuruga. Ndirenda gucokia ngatho ni undu wa inyuĩ arata aitũ a nduthi ni muturoraga o December ni muturehagira indo na ni mutwendete ithuĩ ni inyuĩ mutukuagira mirigo ni inyuĩ mutukuaga ni inyuĩ muteithagia ciana citũ na kũnjĩra-inĩ mũngĩona ciĩna gathĩna koguo andũ a nduthi nĩ tũĩ inyuĩ mũrĩ arata aitũ namba ĩmwe. Maratigire matheria muciĩ ũyũ na makiinũka maratiga ngoro cia ciana ici canjamũkĩte thutha wa kũina na gũthaka nao. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tugicokereria kuri na gicaja mwena wa Moro thutha wa atwarithia a nduthi guthambia umwe wao king'ang'a-inĩ.
Top Care Laws Kenya tunamugoda juja wa 595,000 na just kane 395,000. Booking ya megode no eri ni 100,000. Okay magalio na bolime. Dhibone 0708 000 999. Top Care ne moshie wa kumwe hokeku wa Woigithia. Ehi wefagete atia mahinda-inĩ maya ma mambura. Merry Christmas. Reke tukuige mubango-inĩ mukinyaniru. Mahuti haria ho. Bawe fani. Tukuharĩirie iruga rĩa mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tukaruga irio fashion. Tugereki twa ciana. Thinema cia kũgegania. Kairetu. Niĩ nĩ ndamũrehera methi gwitũ. Eni. Rwĩmbo rũcamu. Tukamenya atĩ. Nĩtũkũngũĩre mambura maya tũtekũhinga o gũkũ kwa Inoro TV. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ni ugurite broti na ukaga mbeca cia gwaka. Lesedi haha guguteithĩrĩria gukinyaniria kioneki giki. No tunyitanire nawe gwaka apartments, mashonet hamwe na bungalows. Kiria ugufatira no taita ya broti yo itari na gaja. Athaniria na ithui kuhitukira 0728 444 222 kana 0700 444 422 kwa uhoro makiria kana utusharire wabici-ini citu. Lesedi Homes, securing your future. Nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isone giri manana mweli ubone shilingi giri 54 tukataga nyongera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana rimwe 25 iri urari hata deposit kana installment nituragucokeria 2500 cashback kihide-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. na tugacokereria orobega na riu tugithie na mbere ni gutumikite gicanjama tauni-ini ya Moro thutha wa twarithia arthi mwena ucio guthambia umwe wao rũĩ-inĩ rwa Moro ruria ruri barabara-ini ya Cape Left. Atwarithia aya arthi maugite moete ikinya riri thutha wa thi kwambĩrĩria kũmorĩra ni ũndũ wa kĩhera kĩũru makiuga makoretwo magĩthingata mũtwarithia uyu gwĩthamba aregete. Ona gũkĩrĩ ũguo mũtwarithia uyu nĩ yũkĩtie ikinya riri akiuga ni alirumagirira gwithamba no theru hindi ciothe. Angige wa Nyamu no ina riboti ino.
Kiroko kia Jumamothi atwarithia ya nduthi maugite ciaigana ni ciaigana na mambiriirie na kuhothithia mbeca cia kugura thabuni na gucoka kururungana marorete ruini rwa Molo na kwambika mihango ya guthambia mutwarithia uyu wa nduthi uria ni umwe wao uria marauga akoretwo akimaingatira customer ni giko na tukiramenya no wina giko turathi gwicura na turathi ni ki customer maratura mwina giko gucoka gukwiro hau na customer marora ginya hwaini wigora ino kana igana rimwe magana meri na wina family na gukombora tukomborete turanyitanire turi aria tukuaga haha ugu na turambia gwetha na turambia kumenya thino umite no wina giko turagi twina giko twakena muno muthenya umuthi twambire kuhinga mawira maitu twambe tuke tutherie mundu wi haha ututhukiirie ritwa biu tondu ginya turakua customer akauga stage yanyu na ndida gukwirwo hau tondu mwina giko muno na kiria giatumakia muno ni gukona twakinya ruini twakora mundu ngina nguo cia thiini ndakoragwo twabidi kaguthie ithuĩ enyewe twamugurira nguo cia thiini twamugurira iratu iria uma nacio twamwira thambia ciothe igwitaga giko gitahana giko gicanjama-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie aikari atwarithia aya marauga matacoketie ikinya rĩrĩ kũgitĩra wĩra wao turona nĩ mũndũ fulani tuwe turamugucia turamwira ta withambe ararega tuna atiriri handwa tumwirage na kanua ri igituike giko no ntwehoya customer tafadhali cokai na nitwathera tugathukiria wira wa boda haha na muno tukuaga andu aria marauma na fegi tondu tukuagira haha ikuite mwena wa nakiaga tukuaga andu aria marauma fegi na mundu wothe urauma fegi ni mundu mutheru nayo kimora na ni mundu ona wamwira mbei uria kwika kira ni mundu ucio ni ukuriha uria gubati ona magitabanagia giko giki mathingatite atwarithia angĩ a nduthi guthingata utheru riria mari wira-ini uyu wa gukua thii kuona ukui-ini uyu muthii na customer makoragwo makuhanĩrĩirie na njĩra nene kiona musimu to wariwa mundu arekira nguo nyingi no ru muruki uru rauma thĩinĩ wake ukarehe thina ni twakena ni kunyita uyu umwe na ni twanambia na aria angĩ mehithĩte ngina mathiteji maria mangi ni tukuhoya boda aria angĩ mathiteji maria mangi tofauti ona maruti andu acio mena giko nigetha tutherie ruhonge ruru rwa boda mutwarithia uyu wa nduthi ndoete uhoro uyu no ritu akiuga ona gutuika ni giconoko kinene hariwe ni agathiriirie aru nake ni kwaga kumuingata thiteji-ini iyo ya nduthi ngeigua ndi fresh barida Daisy hana na the kamramaki kiribotera Inoro TV njĩtagwo Aningigi wa Nyamu tugitigana na icio ciothe rĩu nĩ atĩ bamĩrĩ nĩ ciũrĩtio kũnyitanagĩra na kwaragia na rwario rumwe nĩ rĩoikĩtio nĩ kanitha akuona rĩrĩa bamĩrĩ cianyitanĩra ona bũrũri ũgĩa na thayũ ihoya rĩrĩ rĩrutĩtwo hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũtigaire Francis Kahiga na mũtumia wake Judita Kahiga kanitha-inĩ wa Tuthu aria nĩ guka na showe wa John Kahiga ũrĩa ũrutaga wĩra kambuni ya Royal Media Services. Victor Kennethia ena ũhoro ũcio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti ya Murang'a kanitha-inĩ ũyũ wa Catholic nĩ kuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio ciana tũcũkũrũ na andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire Francis Kahiga na mũtumia wake Judita Kahiga magĩcokanĩrĩra na gũtabania igongona rĩa kũririkana erĩ aya arĩa mahurũkire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Nĩ ngatho nene tondũ aciari aitũ mahurũkire haha na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru na rĩu nĩ tuona nĩ wega tũcokanĩrĩre hamwe na ciana ici cia aria maitũ na arĩa maitũ nĩguo tumenyane mũno makĩria tondũ ona amwe ndĩramona mũthenya wa mbere. Rĩrĩ nĩ ciana ũrĩa ciĩkĩte na ciana citũ nĩ njega na tũkaigua tũkamamendete mũno ona kinya na inyuĩ na arĩa angĩ nĩ ũndũ mwega tondũ ũguo na inyuĩ mũgũkwe ũguo nĩguo Ngai akwenda mũtuĩke kwa ciana. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ bamĩrĩ ihinyĩrĩirio kũnyitana na kwaragia na rwario rumwe amu ũrũmwe ũyũ nĩguo ũcokaga kũhunja bũrũri-inĩ na gũkagĩa thayũ na ũiguano. Koguo bamĩrĩ kũnyitana hamwe na ciana iria cia nyina ũmwe kwendana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ rĩu nĩ mũrona okorwo nĩ bamĩrĩ iria twĩ nacio marathiĩ mahutatanĩire na noguo bũrũri naguo ũrathiĩ ũhana ũkona bũrũri nĩ wathiĩ warikĩra nĩ tondũ arĩa maraũtongoria nginya kwao mĩciĩ kũrĩa maumĩte gũtikoragwo na thayũ no kũngĩkorwo kwĩna thayũ ona ũgĩthiĩ ũtongoria-inĩ ũrĩa ũgũthiĩ nĩ ũrĩonaga wa kwĩra andũ
na nĩ ũrĩgĩaga na hinya nĩ ũndũ nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩ nĩ Ngai na tuikare twendaine nĩ ũndũ gũkũ nĩ kũhĩtũka tũreka atĩa nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka nĩ ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ batĩrĩ wa gũkũ na ũrĩa gũtongoragia igongona rĩrĩ akiuga na bamĩrĩ ciĩna thayũ kanitha onaguo nĩ wĩhandaga wega amochio omwe koguo nĩ ũndũ mwega mũno atĩ andũ amochire machukanĩre hamwe monanagie ngwatanĩro ya wendani ũtaũria mwathani atwonirie na njĩra ya kwendana na njĩra ya gũteithania okinya gũkiranagĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthũkangĩma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Ciugo njega mũno cia batha na nĩ ũrona batha nĩ arahota kwaria Gĩkũyũ ona atarĩ Mũgĩkũyũ akora kuri Agĩkũyũ angĩ mahutatĩire rũthiomi rwao no nĩ njũĩ nĩ megũkĩruta na hau nĩho tũkwamba gũtirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro hwaĩ-inĩ ngatho cia mwanya na gũcagũra ceceni ya Inooro TV cemania wona cihanda thaa ithatũ mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui njĩtagwo Ken Wakora. And coconut cream beans. Yes. Joka gulu githa shabashi sina karati. Joka gulu thondekere smoothie ya maembe ina mucamo wa coconut.